Oh yes, kiko gona ke agire etse bo DMG. Kiko show FM. Amen. Musiye watai. Ee. Nene joni unu maigua. Ma ona ne ke agira already. Dwe kiko gona ke bagia ke agoro. Negua. Gora kama kwa agira. Negua. Yes. Wow. Lu ne happy new year. Lu ne happy new year. Kana ne happy birthday aku ne ginyu. Ne toko anto we take ya mwathani no iroka. Negua. Lu ke to meet happy new year. Wow. A new beginning. Yes. Grace and new beginning. Nidakera muno ni gukuona. Eh. Na ndona kuona korona ni me ni madandukete. Ah, no amakia wa boy. You know why gorira ri? Wali bono. Ndari kai wa boy moka maiga murangiri. Mahana ine. Mahana ine. Waroro guo. Eh. Riva na nakore. Mwana ni adora. Eh. Sianona ni sio de kana Jokete duka ido siyo. Ano ginya, tabu na beri, geki oguwe. Kira gyo odio rato, magyere tahare to ije iteri. Udiwe heri ya hali ya kire ini todu. Kwa do mara gyera wikira gwezi yaku. Jejiye wardrobe. Ini vea biyo ni vere. Nima ke yere yuru to ne jaga ne jaga. Na doga nene kire gyo virete mono. Ehe, iri ya jaga, ne guwaka iya ya jaga. Na vedo kikoro wina ziru. Oh yes. Karibu sana Pastor Kenyatta. Yes. Ya kena muna nito wago kuwa na duda wa mieri tae tada to. 6 months. Na gai witu ne mui hokeku. Ne todo na goshoka haha no dhasi ya gai twataragira tukero andu aria megugikwena tu wakigurirwo kaburi na maratathi no ida ria gai ti riu nayo andu tugite kane na tukigwithania atiriri Kenya ti agikuo Kenya ni ya moyo na tukiuga Isaiah 44 yes. Ati gai no garura mesira andu aria ogi na aria arogia kamatua guruki na wandu gata ciake akarumira ciko ciake akahithia na turandikirea yes gutira kuo gikuo gitire na handu Kenya githe ni tugutura muoyo na nikio toka turidikania do it's a new beginning yes there is life after this oh yes na dona muthenya wa muthe ni andu ni makoretwo magwite muno muno makirio na maroho miturire yao ni tondu wa crisis kana hiyo ndo ici ciokete yes kuhanyukania nao no ni kuri undu tungika tumarute hari athigeya tuteithitie na tumacokie raini ni noe mugithio ngi rarerini zoka giorerini no kinyo sokio nigetho hote guthie nabere yes. Na hau niho turi karibu sana ugeithie muthikiriria nigetho tukianjiriria wabure kenya beku geithia ribe nitagithika na nisio na nijinwa sia mukira nitokuhigurirwa nice tokuhigurirwa sia tuseganira ndo awagithomo ngai amurathimi nyu mwabitie niyo the pioneers niguo no nitugucoka situ na joke geithie nginya management yothe yake gocho ni juita bina hard time na no magereke kurugama nigetha radio no wabuye teithia andu joke geithia thikiria aitu othe wabuitura drama kamundathie matura niguo ugakora ku ni radio ni radio ni kigocho kigocho andu a Mombatha Nyahururu kuria Nyiri kundu guothe na kuria gwitu Murang'a kuria itura nikio kuria gukumaga atongoria kuria gathinja asa Jimmy na no ku nginya senator imite wako ndu menyaga ni wa hau senator ni andu senator wa nene hiyo ni na no no aranene ha no athi yake gathiria ni hindi ciothe mundu angikire na andu migane wakwa no nginya wegiritanie yo nginya wegiritanie ini na athikireri othe kuria mari tumendete muno na arumireria kwa a program ya kirigiriro kieru na partners ya kuothe na shirika Mountain of Peace na family yako etongoritwo ni my wife andu acio the ndamatambura na ruo aciari akwa miri mena Paul mil Paul ne kuria United States of Murang'a Gathija kabisa ngai amarathime muno wa boy amen thank you so much asante ni twakena muno ni gukuona na riu ni twiririe ngoro citu ni cierire irie kurutwo hari oguo aria mathi ne kanirio magefutwo mawira biashara ikigwa mena maroni manene ni otureda kuoya na tumaira ni kuri na rucio na ngai no amwerege ni gwa boy yes tuko tukiariria andu muno wa boy na muthe gura twari uhoro indo igire yes si affectaga psychology si andu imwita go catastrophe na crisis catastrophe psychology ni ino kuri psychological catastrophe no nyamario meshiria uthukio meshiria ni kiru gukoraga ori mweta mwaki and kana mugoka mugaikio jana ciana ciaku na gugathuka ngio indo dokwire dokuharireirio na kiundu kiu ni gitumaga andu makagia na shoku ya ngoro na kiu tutire na kiotha ici Kenya no twina gitaga crisis ni kiundu kiragi ukaga gika affect
crisis in economy kana crisis na maruta magitho gukaga order yes maudu mothe and crisis ni kugatiriri kugatho guthana na hidi ya gwatho guthana wa mbui ni kugia na moritu muno tarutu na crisis ya murimo ukarema gukontrolika no ngenye mwega ati thai ici ni turaigwa na bethiete gwite na nginyagia ni turetikia tukirikia ni moigete mweri wa kanana na wakenda ati ni gukagia na na ku outbreak ya incubation ati niguo murimo gokira muno tarora ngai tu ni mwega andu metikie ngai na thikire itu ni mwetu turetu hoete utha mugwanja na turokagira hakiroko ta ndufia ugatuho riwe rigwete ku tuhera ngirugamia ngari wa mbui ndigo na koma na mangi mothe ndoiguaga maya igua ima mothe ni igua ngai ni igwete mahoya hindi kuhede shiothe kwanagia crisis ni maundu guthukanio ni andu kuriguo megwika atia na andu magithoma ibukuri atha muri wa mbere 33 wa mbui ungirora kwambia oithara to imwe uikuruka uguo yaragia uhoro wa Daudi ni ima kuri ekurire gucoka kwa kurire gwe gucine toro ni maracini ro gikomba wa mbui andu magacini ro kuria kungi andu maramu meyo kuria kario bangi oru maramu murirwo rwai oru maramu murirwo kuria karatina korogocho no understand wa boy na ndu ani ashirika itu na maundu macio ma affectaga psychology si andu mundu ni arathie na fara no psychology kare kare mentally ni arwara ni murwaru no ndarona ni wa boy turariria a sick nation fururi murwaru tiga corona corona meshiria na nokio twende kumariria ati ni kuri na gwitikira kuhona koguo turari uhoro wa Daudi tukona atiriri acoka akorire sikirangi gwe gucine na gugatina ngiokira kitu na makiria moguo atumia makaiwa na indo no ni kwenda kwaria maundu matatu wa boini mutoma thama itu ti maingi ungikora ina crisis to ritore korire thine wayo ri to ritigo thoma turathoma ka tukerwo seria kana kuria kungiri ni twe kora mawira mahingitwo no understand he maundu matatu wa boi mundu agire gwika na ni hongwa kwaria athikiritu meke wabiririo ni bi na nie wa boi tondu kindu kuriga ni kindu gya gukorwo te kwiharirie gya thogothanio turo waku na ni gukuga ni ta wina wiku ni urahikite muraikaraga na muthuri ugakora ni waingatwo ciana ni ciaikio nja maisha macio ndironi mutumia oete kana ka mieri nana makeikia demo wa boiko mutumio mani arari na koni rigwite program teno ndangiretikirire andu magire kwamba kumenya ndume wa boitano kama ndume matatu undu wothe ukoragwo na kiambiriria ni uri kiru twitaga muthia kana expire date corona ni ra expire na tarure maisha maitu ma Kenya ri it have been formatted ku formatwo ni kugata wa boi ni ta computer kana thimu ici ni formu ataguo ika flasho we have been flashed wanyita factory setting andu metikire ngai atu seti na hindi ya crisis ni getha hote gutobora wa buyu ndu wabira wagire gwikari don't personalize the situation undu ucio wa ti akuoya tari we tu wakora ati corona ni we yagomeire ati rwa ndu rugano ndu tuigibaragia kamutaki we kamutoi corona ni yangorire twagire gwitikira ni undu woka it is a global thing na undu wothe wa mbuyo na wi munene atia henya mtuitaga the power of time hinya wa mahinda ona marakara wa mbuyo wa narakara piu kaigwa ona no teme mundu mundu tari barakara ugwo ti mundu iyo kaigwa na no guthe mundu agwe ida ni mutumia kana ni bishopu kana ni dagitari no gatagati kamara karama cio ri ori uraikarote kuona mundu ucio ri ni mathiaga makagwa koguo ono undu wothe to wiukite we can give it time for 6 months ni tukoretwo twi formatted out akimakifutwo mawira biashara ikigwa ahujia ta ithwe tukihana ta twafutwo kanitha ikihingwo na ashirika arĩa methaga kanya ga kũũra kanitha maraga tũmĩra mũno ona kũrĩ maraga gũtigacoka nguo tondũ na nĩkĩo rĩga ndĩrenda kwenikarĩjio tarĩu no ndĩroka onirainĩ ũtukũ nii ndĩrenda andũ moke sande kanitha tondũ no nginya twambie gũcenjia rĩu wahana ũguo wambũi mũndũ agire gwĩka atĩa maũndũ matatũ ũndũ wa mbere wagire gwĩka nĩ arĩrĩ accept yourself and the reality nĩ ciĩtaga the three yourself the three yourself accept yourself and the reality atene manikora hanirio guo
ona uguo uguo kuri niguo kuri corona irare kuo na corona ri ni koretu affectete maundu tiga kugeria guikara ina denial ati agacha gadina futwo wira ni urafutirwo no wona wa mya ni urafutirwo ri itikira ndi mufute wira wa boitwa na futwo tutari wa boini darokeirwo ngirwo igabanga thi nduri wira guku murika musara ngikuri ha tondu na rikia ukoimira dana rugamirio order sia biashara sia kwa viete thondeke na ndendagia nyama wabui uthi thondeke ndendagia ngoku sia bodagira gukwanyu mina ngoku ta magana matatu ni thondeke ukerwo ndukagerie kurehe kindu guku ona sia no yone kaje hete kaje wabui ni erori ni maigana ndonyete ogeitaga thakame uku ii uguo ka hindi ona ndiona roho njuritie roho batu wabui wagirwe ni gwetikira ndanyitwo ka ni ndoimwo order ni ndafutwo tondu mundu wothe ota expect atatikira kwa accept reality kana ke yitikira mundu agera mundu ta macho igaga tiriri ndiretikia ni nie itarokira guthie wira itikira ni utarathi wona wetikira iyo ni ikinya ria mbere aturutura ga eh watari mundu ni magira ga utirokira andu ni mundu ni magira ga waboi abawi accept ni wanyona dey help ni wanyona dey pastor Kenyatta kanitha duroku na ndireterera andu sadi koguo ri menye uguo niguo kuri koguo ri dikae kuikara na mesiria mariri dika karema arai undu wake wona wa accept wa boire jiraga ndu nwagire gwika undu tutaga riri love yourself mundu utetikirite wa boide endaga ona ingikuigurage awapendwa no nginya tuyende ureyendera ndu wetikirite kuri mundu urokira uguo arora ngari yake nginya maguta wa boindiri arora nyumba ararihaga ndirahota kurihika ndaretikira itikira riu ri uguo niguo kuri na hau niho tunda tuona we itikira taru wa boikura andu matirifu mekugia thina bado positive and negative taru kuri andu manora gitirifu giki andu mongerera kiro ndirakorora wa boi na ni wega mwitikira atiriri Ulito si oraigwa mwirekuo ni wongerera waboini utungu. Mundu na muru ni faruthi. Faruthi ndio. Tajira. Etekire ugu niguo kuhana. Ori atiriri. Kuhana uri. Mundu wathiyaga ku. No ngiambia kuga atiri. Onoko wathinyiria tumifuto. Eh na uga atiri. Ndi norete. Ha etekira. Wero uga no mwathani. Taruga ni mwathani wabo. Eh negai. No understand. Wona wetekira waboini. Nihotaga kwienda tondu undu othe ungikora wa kwitikira uikaraga ina denial ukiarora gicicio ini kwa ni ndiranyitaga ngiri 40 ni ndirari ago ngiri magana meri ni mwathani riu hau niho mundu ambagia kuigua atiriri ni arega gutura akambia kurega kwienda Daudi oigiri atiriri ni ma ni gucine bata ni ndetikira ni kwahia bata I believe we can restore tuitikire ni kuri season ya restoration na gutiri undu mundu eka undu munene wa boi atambitie kwienda to kwienda ri ni kwitikira uri uhana na kwaga ndugeterere compliment cia andu andu aingi kwagia crisis metagira andu kuma metagira andu na mundu maita maingi kuri andu makoma matumitwo ni ngoma to taru wagira mathina ta macio ri mundu ta gukora kore ni wathamire kuri waikaraga urari na ngari ni urendirie urari na nduka ni irahingirwo ni rori atiriri andu mariugaga atia njiraga andu wabui ndeto ciaku ciaragio wi muoyo ona hindi aweherete wiyende kwanza no wathie maragia fio kwanja nono ona hurukite wabui andu mokaga na nduraigua magoka musikwanyu makore mundu arugamaga ugathikioro wakora tikiega ndangiaria theini no akiuma ino ngiona norete ugwe nyairo vi mandangithondeka kioro kia na niguo wi na nduri powe nono arathomera no ngimuona niguo aretiaga kuria kayore na kioro gatire na no ateithika no mundu urarirwo eki ni gukua no muku ni guthikwa arathikwa wa boya ndu wona magakwitikira matieka kero gya gatuta gatiriri search yourself tabaturuga mire hau hagu sa mabe ma accept na mede we da ti ugwo kuri ni ku ha riu ni ugwo koiga ati ugwo ndiri thaici ri ni ndire prepare ta kunona ni kuru muno tondu wikira nguo ta 10 ni konere gukoiga ri itikira atiriri isi ti cia kwa ya ba kuigeria tuko riu rugwe katire wa boy itikira ni uracenjirie etho mundu urarire fo urari mwire uka ngurathime itikiria ngai nguo njeru na ndo makwira fara makoria ti ni ukamera uno nguo ngai anjikite no understand nansa wake kone yakoriru wajira
no ndai kararagia ehe so so kagwitikira no gakiga ni mwathani uri ajikite thai thai atigeta ke 18 thank you Pastor Kenyatta ni tushokere the day kasar kurai hu tuiga accept uri akuhana itikira ushoke we yede na hau hagi noto we shoka hau hagi hagata tuni hau hagata tuni search yourself hau ne ho hinya wa nduri wa mbui yau no ndo marega gutonya thank you so much wow kikosha fm shi wa thai yochitago wa mbui wa wati tuna Pastor Kenyatta rikana no dirane ganereria ngiri 10 ngurehera karoni kau witikira wina karoni kau na no wende kurihi no witikira na ne ngiri 10 koko guthi hari happy bill business number wekira 40 30 321 40 30 321 account ni K ikiraiga na rimwe na no gucokere muhota no turi muhurira hatu na DJ Send ni gucokereria thutha ndaika stare kuraiho FM. Gai nivege niko hehado hakuro kagaroshine nigeza adute wira Dahoya urathime moko makua nigeza adhode kage faita hede shiode Tuma customer ako gashiridhia fiashara ya akua moka ge kaige Na ojige haraihu na makustomer mahadhara Now alia moka kakuharagani ya mawera Nedama komidhia zine wali tolea jesu Fiashara ya kuwa dekagwa Dekana tahuwa ni odo wa madhire Ede na okuarama ili amada Zine wali tolea jesu Amen Oke aga maasas Na akira mamba yori teli Oke didi gitara teke mili muti rago deko Nea osas Apatai mota gadi kerago na okay ye wabi one na horero ipo ono kete ke go mesi ono ikira o motheri na no miya witoro we oguthitwa 80 I know hey we go to give us Chris retro mataisi akanidare ke kuire asiri kania ga something for radio Kenya kunya gothomithagia babe ni agothondeka irara taria akuri yeah who there is mundu no ginya ko ina lesson ya gothomire
ka mothe mwathani nigetha tho itikorie kai gai wanyu akireha oka mothe orikire ciana ciaku kia metaboine ya kigocho FM mucio wa thayo na by the way haha uretikira ati oguo guthiete niguo guthiete no hori he gai kanya rigu ona wetikira wa boy ri hao niho mundu abagia kumenya ni kuri uteithio ngi yes na niho to kuroraga mundu ugwitwo Daudi oka akora ni kwahia ri nietekire ni kuhiu yes sigo suga mwa ritha thatu atiriri akiyumiriria theini wa ngai mahinya motha wa boy ni turonire theini wa the ni ngwecia ni tukora tubatare nginya riri ukohe maundu mundu arathoma lessons no share the kedravo mi relation isi wabe ni wamenyira rataku wega ni arataku ni ya na mundu amungitithania nake mundu ngwa menya in time ya crisis niguo mundu amenyaga true friends tondu thimo yuga murata endaga hindi ciothe na mundu wa nyina isanyina asiara go ni tondo ya thina murata ni hindi ya thina hindi ya gikeno kogu hindi no wagira guthoma maundu na ni tuige tende wa bilu gukana ririkane tene ndukana tuike a victim of circumstances utiga tuike maundu mara ma happen trip ino ri ati we uri umwe wa thiri waria makeragwo na ngani no umwe we itire trip iyo ah ni na ngani we ikirie no ni mutumia wa bui very sad awete kana kamieri na na makeikia maini tukorojoro tugiatini maundu tama na tungituro turendaga asi turate ati mwatu teire niki mwana ucio wa boy forever ni agatura thurite kihiko ni agatura aiguete enyararite aciari muno tondu ni mwetekere tondu wa maundu maya ri mwaga kurehe uira wa boy yoke no ya mwicho ni ya search yourself ri hindi ciothe kwagia crisis ndoiga kirese ni kiundu giothe giuka ngigathoguthania maundu ni tura ukoraga thimu ni format ri undu yo kwambia kunamba ni ciure ni utaire kibandi ni utaire you are starting afresh na andu aingi ni metikagira kutuika a victim ukaringwo ni iguthota gokira ringi ni wega mundu athome lesson na acoke ugi atiriri miakeroka ni ukahota kwira andu atiriri wa bujira ga dwatiriri taruno ngwe wa bui wajehia ni tukwendete muno no maita maingi testimony ngi waragia kana wanagerera ri ni tuma tukwende gukira ona gukoro wa bui your success ndegu isagi andu muno tafareri ogereto gikinya success ine ya rugano testimony na bibi wa ginyame matwini matoririe na wira twa uria matemengirwo uria marigirwo kana mwathani na makihotana kugo ni tukubatara tugie na aira aria mekumira moige nie ndi umwe woria ahujia tani wa boy kuria uja maraikirie moko tondu pastor ari ha kanitha ni arari ha nyumba na mathina matina rugama na shirika no maroka no ri ro pastor tuko ona turakehetwo marwa ni thirikari maretagwo my essential services atiruwe pastor no uthio kuria uguthie ndurathie tu nigetha ukaheyo ni ukaheyane essential services ona te gute gukwo ona gutari sadaka ona gutari kirakira heyanu thirikari ni irako demand uthio gateithia andu na marakorogwo makona gukunduraga hothaga matiragithona karu he muthitho muthitho ri to come nigeru madora ka tre wa boy pastor is a superman pastor no survive ginya tari bia pastor no survive tu uguna te kuria io na ona no eke kiundu na ni twagire kumenya ahujia ni andu yes na ruo tukiwe tutige na maru tutwali uhoro wa riri uhoro wa gatatu wa muthianiriri search your self taru tv eno ngehingurira wa boy umirekereria hau ri uguikarote kuona utari na kindu andu a dekodira twikiraga matwiraga atiriri ikira tv yaku woni ucoke usearch wa search umakaga tv yaku ringironaga a station ithano ikarehe igana ria kindu ukarigwo na kuonere ku uguo niguo wa boy uhana we hindi ya crisis ri undu waga tunogire gwi search todo tio ikarona ono guo roi ati no nyedie sati tio ria tuika network tukirora hari ranyi iyo hari ranyitira sat no tv ino wa boy no inyite indo ingi uto ituko no inyite gicaina no inyite thi yothe kuringana na ore wa me boost na ithwe kiugo kia ngai ni kio hinya witu mahinda ta macio andu mendaga kurira he kiugo kia ngai na gugitua uturo wao gucachi ni kugatirira wa boy ni kurora kiria kingi yugaga tiriri always there is an untapped potential in every human beings mudu wothe uri muoyo ni kuri uhoti utari wahutio hananagi uhoti ucio na ki wa boy ndi karoro batengerio ni nguikano mwikundu nguiye koimira muthiete uguo kahora ona tiga imagine riu ni cinema ni iria nene
mundu utego tengeraga nginya mutumia ana wena muru wa magoro eh wonaga ni hagi na jerimo ugacoka ukaruga hari haito gathinja hem kwa family ta kwa waka dogo na eh hem wanake tuthoma na kwitagwo mareri ni tuimiri uri muni nguici akou na wa boy gutire mundu wa rumiru tondu donaga andu amu muti igoro amwe makiro nginya iretu donaga mi dada mete igoro wa boy na ndirenda kumenya ndunge hinyocio ri wariku no ngiamuriria atiriri aba nguhe magana meri niwe ndigata kwa aba ni ndina atiriri ni ndakutha cio ni ndundu ko indi ya thina wa boy ni hari hinya utari wa utumira taru ni kwagia ho wa boy mundu ni ate gutinda kiuga hinwa menya hi anga ndirenda gianga ki itikira oya ma jacket ukienderia ndu na ni mekugura wa boy o hindi cio the ni kuri opportunity yumagira na ndiga kiumire te no njuru marakiumirire ya kuria mbeca cia rwaru ndiga kiumire te yo ne no ingi wa mbwire no turagi ku mohoro ucio uhoro mundu wa kuhuruka timu iho ya thondekaga ati ni covid aku ni kuratuki ni kwathi ku andu ingi muno na ti covid ati nigetha mathikwa na kit ino ya covid toni kuri besi iraiga wathi kamwathi kamona covid we forgive them ni twamarekera no abui hinde ciothe ni wagire gwethukia thini waku na thini waku ni kuri maundu makwaragiria wiethe ukeyetha uge search uguo ndio ni ugakora atiri hai ikwi maundu mangi ingihota gwika ikuru ndungiaka ingihota kugeria na nyambiriria na ukorwo rikuo ikube no hote ikube kuru ndungiingika yes no understand hindi akwaga njira ri taru wa boy trifu ya otoni tuwa wangete kwa the mission ni yes. Mweli wa kanana ni wawi kwa COVID kutile crusade ni ngeikara the giori ya teriri togo ikara tuwe tere genyari ya tuwa agisoka giori ya ni ati ngeika nendela kula hile magazine wa boy oh, yes. Giruta magazine dhaka mono gimenya eno ona adoto mena vina wama tina kuhu ujiri yori girado wa kwa tiri ukamera teriri I have brought a gift dhakule hera gift utile mota gira gift wa boy oh, yes. Kamutake kaya gudhara nari aya oh niki goso FM aya ni tuthikagiriria eh pastor eh ah maundu macio kamwira athoma thomete ri sadio ya bretwa kuigura kanitha uturahinguria na gukuita ithie ri kwari afi mahonokire enwe nginya sadio twara uncha kanitha 29 ni kuri arefi ma kire kuri hebesa mundu aiga ndiri murahonokire trifu ino na ndi haha ndi mushirika guku niki wabo idekire daruria ati gutiru ndungi utigarite ingika hujie ihinda riri iritu ni kuri undu ngi ukora guti faulo na sira wa boy mohuo moko na maguru na marutu nguo no imagine bishop uria munene muno Kenya ekuria kamukunji na gutire royo roga kumuruta no na ndari undu tigarite no ni onirie ati mitutigiri okanwa ngai atumagira kirege tigarite wa boy tikiro ari na kiyo no understand gaida tumagira kiria githiru yes e ko dina besa icio ni makonde dina girimaga na matatu makonde amenya gori tika kuminyoro ngirekire thai ici ni kuri undu ngika ono tari nginyagia na besa kogu maundu macio matatu wabui wona twa mekirira mundu ambie gwituria atiriri nie ndobetwo jekage oro u ndekitwo tondu wabui ni tukwaritie uhoro wa maundu macio mokaga uno wafutwo wira wakorora rutaga kwa bathi ijukire stage na dina gukora nyigirire ngari ya nyuka kawe ya ofu wamenya ni urafutirwa wa boy niki utanageithie na makimenya nduma wira nduri wira taru wakore gene mutangathi tawe nduri wira na makote wana waingira ri ungeithie akwandikira message andu magomana kora ingira tha cigana kiundu kiu gitumaga mundu akambia kuona kweherera abia kumera ni ngukugeithia tondu muthia uhoro ndu nathirira handu hau tia kwambia kume tia kwenda tha hiyo ndu kinywa ira tugaga atiriri andu makua ni kwenda kuigwirwa tha kiundu gikia hana ri tiga kugeria gwetherera no ngijigwira tha we wiuria atiriri no ingeigwira tha no understand taru ndu ni murahiukire mugate ndu na murahiuka mugateithia andu na mena mathina ngamona muthire na guku o kiundu kiure no children home hindi ukuhana uguo ri kawe utangigwira mundu ungitha ko tangitwika solution aba we heri uhoro wa mundu uguteithio ona ko wina mathina rugi atiriri ona nie ni kuri undu ingihota gwika wabo ndi ki uhoro ndu ni mwana ki omwe na iku ndari maguru na akiuga andu hakuhoyaga ri aritumaga migeka megeke wa gisoka kyo nuga ndere maguru agisoka akiambia kwa andu aria ngi mena wathe akiambia kumonia gutuma migeka
noiwa ni arega kuiguirwo tha acoka na hana oguo ri no jiguire mundu ngitha handu ha jiguirwo ni mundu uratuthikiriria ni atige gwitikira gukwira hau ni atige gutua gutua tiriri corona ni wera korete andu makiumira ri ona kiumira nao no tie gutweka a stray animal stray animal ni kuga tiriri miruthi hindi irenda kuria nyamari io no, io ne chiamo mochi a bogo, bogo ta fotteli, detengere a bogo fotte. E di turaga? E camue, caiwaneca, io caro mono, la corage, goi. Ti rivotano a buia quei cari a viki. Don't ti out your capo a ad viki. We knew pave. E ona, duriado. Duriado, giraga do camera trili. Le chiadoma menete ne ten oria cohana. Yes. Mere, eh? Niere, di coisi di auta vera. Non ragno, na. Eh? Niye di de vera biasa kwa kaidira na ni ona mulero kwa wewe watatuzio wewe ukerero atiriri ah tupeare mahitaji ona mtu ayometie kamuria dada yangu duge kiundu kiyo kuthondeka turi kuthondeka turi ohari orariri na nduri ho ri itikira tene nita njeraga ndu atiri wa boy nita kuhitha wathe waku wanakora mundu ringi wahite guoko no ni aregire gwitikira ati ni aheire ndua tura etha guo daihu ungienda guturana gikeno ri humburia tene ni tene mamenye ni uguo na magwitikire riu ona tirivu na mundu wothe uraguithiria wira ri tiga gukira iraga ndu atiri ona mahota gukuonera akirio andu akirio indo he muthe muikamba wari mukuru muno na kiro miaka igana turanjiraga tiriri kenyata andu ni oindo wa boi ni wega mundu oige ati nie mwanyo no guo ndirebe ndirebe duratura nigea tukuhe wira uratura nigetha riri gutikagia mundu ugukuo ri otari turu gutirikire ku wa boi ta gukuo opposite yori uhana nduri wira no ni uretua ta wira yega mudu wona igatwo gwaku cia gutindo kihitha andu no mugakimeraga na gane twatiganire na kamumenyaga nie ndi mudu nie family yakwa ni gwite ei no kora wakwe umagia ati ni kumugeithia mwire utumagwo report ciake na ndwikinyi ukorwara niguo rwaraga muno tondu uraikara maisa maria matarimo tondu nurigire gwitikira kwino ndu ngiongiambiriria riu aboire andu ni metikira tiriri ni kuri hinyo cio mudu atumagira arorira kindu ta nyamu igiguteneria ri hinyo cio tumagira hindi oguthukaga uguo ringi tariu ngihia ni mai uri oguthukaga gwetha ugihia ni mwaki uri oguthukaga gwetha mai maguitiriria ri hinyo cio koragwo ro thini waku no ni utumikaga hindi teno ya thina. Thank you. Asante. Thank you so much, Pastor Kenyatta. Tuero, accept yourself. Vetikira oria kuhana. He love yourself. Weye diyo uo kuhana. Ne, natoka atitoge. Usoke weyezi. Usoke wabie kuyeza. Eta kaudo kari ya uweka. Kureo, vene, mwika hakirisi ya moduli. It is a millions and millions. Kono uwa mutuwe. Wow. No tutumagira a bit. Gwezi reka netogi ya mahoera wabu. Tumahoere. Tumahoere. Natika imetodo nilei. Ileke mwoneke tuhoe. Mwadhani vene wale itu wale ya Jesu. Netuera kusokia gatho ntodo wale du, you know? Aidhe bitwa dikireitu ni magerete crisis nyingi muno na ngine maraiguete tukamuthia wakwa wakinya twandikire meetikire na mabie kuyenda na thini okwe maundu matari mahutio na kuri hinyo tari batumika na ithe bitu matigutweka victims of circumstances megutweka victors megutweka atorania thini wari twari Jesu ni twamahoera na twetekia ni mekugia na wira na ni makarutira ndu irura ngai amekire thini wari twari Jesu amen. Amen. Thank you so much, Pastor Kenyatta. Na muna arajira atiriri ano uhuru ke ha nindu atha mugwanja ngwikara guko na rajiguri rajiguri guko ndona cikono araha ngogu ningeru andu aria mendaga ukiona muthunguri mamenyo muthendera hakura ngoro na nie ni ngweruha. Thank you to whoever yaku ya thimu nicio ruci hada thai that's in mudu ngeda kunyandikira message kana kuhurira tondu ikura ndu wabuima turari turariria yes kanitha ile ciracokwa tha icigeria ahujia ri tutiracokia kanitha wa tene it's a new church na ni kanitha wa andu sick. People are confused. People are not stable. Unaona mudu okete na ngari akaiga hau nja. They are going through issues. Andu ni hindi marambia kwambia tukuria tukorora naku. Tukakimatwa. Reke andu magie na kahinda ka kurefresh. Kanitha wikirwo mahoya muno. Yes. Na ugie na ibada si andu. Andu ni maine. Andu maine biyo tabu ni Sunday ni magode nokire magituraga. Tukorwo na Sunday service ithatu na ni turi ya hwaini. Iyo ni ya ku worship na ku praise. Tondu hindi ya mwa praise Ngai na mwathathaiya Ngai ni kugia na
na hearing kithoma ne gitige kumio muno na ni ngwenda kunyita ndu nginyo geni kanitha gwito taruo muthere ma kuguthika ni thaini koroko office kuma ruthai thatu thaini ya kuthai nya nginya githa thita hau to wasoka to waisemania guku tugathika tugathikwa kithomo kumagia hau ni kuri mesemania tha mugwanja ni kuri revival turasi twarithia mieri iri revival isho 2 months kinya ya mothani to rekora gututwara sadi tuna service ithatu mundu ni oke ya mbere muno ni oke ya mbere kana ya keri na ni kumanyita ugeni na ungienda kunjariria na mbero ni ya pastor Kenyatta ikoro gwe 0721 40 20 44 0721 40 20 44 na mbero nyade kila message kana uhurire nigetha ngwaririe tondu andu ngi matira batara kuhoro wa boy in time of crisis wa boy ti mahoya mabatara nagia andu mendaga ciugo cia gutuma mature ringi koguo kwa andu matara batara kuhoerwo wendio kana uri wekora ina crisis kana katastrophe to kwa ragio horo wayo wekora kiundu te kubangite maisho ra igweta ni waingira kuria ni sasa ni kuingia kuria ni ndoto zangu ugacoka ugacokio kundu tangenda kwira andu koguo mundu ucio ni abataraga kwaririo ti kuhoerwo bwana wa bariki sana. Thank you so much Pastor Kenyatta ngayero kurathima muno makiria ni tondu wa ciugo cia goro watwaririe na ni join hari andu aingi mateithika ciandite wega thayu thatu karuga na ndagĩka ĩmwe Kĩgoco FM mũciĩ wa thayũ njĩtagwo Wambui wa Wanjohi. Amen. God bless you so much. Accept yourself, love yourself, search yourself. There is so much potential in you. Necessity is the mother of inventions. So search yourself, it's gonna be well. Amen. God bless you.